Ũkarathima nĩ ũkarathima. Ndarathima Ngai witũ ndungata ici ciothe Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩte ũguo no ngĩona bishop agĩkwĩra ũtige na nĩ ndĩraina ũkamenya nĩ niĩ mũnene ũka Kwamũra kwamũmwamũra ũtige chairman wa parish. Gũtingĩhoteka. Rĩu nĩ wacio. Tũrũgamĩte ĩti wega. Ndakũnengera andũ aya othe kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na nĩ ndandĩka marĩtwa mao mothe Jehova, na nĩ ndandĩka mathĩna mao mothe Jehova, ndamaneana haha kĩgongona-inĩ Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ. No ikuonera haha oiga atĩ mũkũina ekuo nĩgetha tũtikanekwa na ithuĩ reke tũthiĩ tũrore maũndũ macio matikahĩngĩke. Kĩo kĩao kwĩ mũgathe Archbishop athuri Ngai wa muoyo mũrathime mũno nĩ ndĩrona nĩ mwarehera mũnene waima njega ona inyuĩ Ngai aromũtũmĩra maũndũ cathedral itũ na headquarter itũ ya parish ũkai mũtirariũka nĩgetha Ngai witũ amũrathime. Chairman nĩ ũrageithio nĩ Archbishop witũ. Ngai witũ wa Thĩka rehei kĩheo kĩanyu na tafadhali matwĩhĩke nĩ tondũ wa mathaa kanitha witũ kĩrĩ kĩrathimo kĩa Archbishop makĩrehaga kĩheo kĩao tũkiuma Garissa tũgũthiĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndururumo najua mmejipanga kũrĩa karibuni sana. St. Matthew Kĩohama nĩguo kanitha ũrĩa aitũ arĩa mena iheo ciao Gideon mena o ndĩreno Medium mũroka hamwe mũrĩ othe nĩguo Gideon aranjia Medium ũkai na mũngĩkĩhota tũtigũkũhingĩrĩria nĩguo ndĩrerwo nĩ bishop angĩkorwo nĩ waigua nĩ watigĩrĩrwo he mũndũ wa Sisi kama kanisa ni kuombea hiyo nini yote iwe pamoja na kila nini ifanye kazi yake. Executive ifanye kazi yake, judiciary ifanye kazi yake, parliament ifanye kazi yake, ndio watu wa Kenya wapate mazao kutoka kwa hizo nini yote group yote tatu. Hiyo ndio lobby letu, na tutaombea hiyo group zote, kila group ifanye kazi yake. Kati ya serikali kuu na mahakama kuna mfurutano iko, na tungeomba kama kukikuwa na uwiano, hawa wakuja pamoja wapate suluhu ili wananchi wapate maendeleo ile wanahitajika. Na tungeomba makanisa na wale wengine wakuu wa makanisa, kama iko jambo lolote wanaweza kufanya ili tuone hiyo mauano ikiwa pamoja, kwa sababu saa ile mahakama inaleta sheria ingine, sheria zile zinasimamisha maendeleo ya serikali kuu, hiyo inahadamisha maisha ya wananchi ya Mkenya. So tungesihi kukuwe na uwiano, watu wakuja pamoja, wafanye kazi pamoja. Hazitaki kukaa, hata hazitakikani kukaa, kwa sababu judiciary is an independent body. Independent body aji wanafanya kazi yao independently. Now hii executive ifanye kazi yake, waache kuingilia koti. Yeah. Ah, hiyo mpangilio si Uhuru alikuweko, na Uhuru alikuwa bado anajenga hizi nyumba. Hakuna mtu alikuwa anakatwa pesa wakati wa Uhuru. Kwa hivyo sioni haja yeyote watu wakatwe pesa, na wale watu wanakatwa pesa sio hawa watabenefit na hizi nyumba, unaona? Kwa hivyo hiyo mpangilio ni mpangilio ya Ruto mwenyewe, kwa sababu yeye anajua watu wake ndio watabenefit. We don't know the beneficiaries of this hii kazi yote. Ena agenda ciria erire bũrũri na no nginya acirutithie wĩra nĩgetha one matanya na meciria ma ngoro yake rĩ nĩ makinyanĩra, tondũ o mũndũ rĩ e ũrĩa wendi wake ũtariĩ. Ĩyo nĩyo raini ĩrĩa president witũ arenda kũrutĩra wĩra. So to me, kana ta kanitha, nĩ tũmahoere judiciary rĩ ĩgĩtua macira rĩ, ĩgatua macira makĩmenyaga atĩrĩrĩ, on another side, the executive ĩna ũndũ wĩrĩire mũingĩ na ĩna ũndũ ũrĩa ĩngĩenda gũkinyanĩria tũkinya 2027 rĩ, kwĩra amemba kana bũrũri atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩ nĩ twekire ABCD ũrĩa twamwĩrĩire. So twenda kũhoera andũ acio othe nĩgetha o Ngai rĩ ateithie o rũhonge rũrute wĩra ũrĩa ũmagĩrĩire mũno mũno, tondũ bũrũri hĩndĩ ĩrĩa andũ acio mokanĩrĩra, gũtirĩ ũthii wa na mbere ũngĩthiĩ. One, hĩndĩ ĩrĩa andũ acio me rũmwe rĩ, nĩguo bũrũri ũngĩkũra, no hĩndĩ ĩrĩa marokanĩrĩra gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩngĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũyũ. No ta ũrĩa ng'ombe ikĩrũa, nyeki nĩyo yũmagĩra, na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ acio judiciary na executive mararũa, ona rũhonge rũu rũngĩ nĩ bũrũri ũthĩnaga na ũkaga gũthiĩ na mbere. Ngucanio ya igoti na ya thirikari nene no ĩrehe gũthiĩ na thutha, ũthii wa na thutha mũno wa ũthii wa na mbere, tondũ hingo igoti nene rĩaiga mbeca iria cirarĩhagwo cia housing citiagĩrĩire kũrĩhwo, na nĩcio thirikari nene wetereire yake nacio manyũmba, nĩ hekuona nĩ hagĩa na ngucanio. Rĩu nĩ tũkũhoya hagĩe na ũiguithanio wa thirikari nene na magoti, na nĩ tũkũhoya aikari na andũ a kanitha maingĩrĩre, ahunjia a kanitha maingĩrĩre, marore ũrĩa tũngĩgĩa na solution, tondũ ithuĩ tũrenda maendeleo na tũrenda kuona bũrũri ũgĩthiĩ na mbere nĩguo tũgĩe na mbeca citũ mũhuko. Ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, igoti rĩ independent. Ruto nĩ agĩrĩire gũtĩa igoti na ambe amenye hau aikarĩire gĩtĩ kĩu aikarĩire, aikarĩire nĩ ũndũ wa igoti, na hĩndĩ atũcindire ithuĩ twarĩ Azimio, atũcinda rĩ, twathiĩ igoti-inĩ ithuĩ tũtia complainire. Koguo nake agĩrĩire areke igoti rĩrute wĩra warĩo, tondũ mangiuga atĩ nĩ gũikara thĩ marie rĩ, nĩ gũkĩonania gũtirĩ na thirikari. Ũhoro wa nyũmba icio rĩ, ona wagĩrĩire kũrũgamio kabisa kabisa, tondũ ũmenye rĩu ĩ, tiga nĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo maratinio mbeca ici ĩ, ona andũ arĩa makĩenderio nyũmba ici ĩ, ti aya maratinio igoti. Koguo ũhoro wa nyũmba icio, ona hĩndĩ ya Uhuru ararĩ ho ĩ, nĩ arakaga nyũmba icio na hatirĩ mũndũ ũratinagio mbeca. Ethe mbeca kũrĩa egwetha, ona okorwo egwetha in form of aid, kana akombe mbia kũrĩa egũkomba, akĩre andũ nyũmba, acoke enderie andũ, tondũ andũ aya maratinio rĩ, ona ndigwĩciria nĩ maka benefit na nyũmba irĩkũ, na nyũmba ici. Niĩ ndikuona he bata wa andũ gũtinio.